Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Gĩkundi kĩmwe gĩa atumia nĩ kĩeyumĩria na gũtũma ndũmĩrĩri ya kũnyitĩrĩra Eddie Ndiritu, na gĩkundi kĩu gĩakorwo gĩkĩhutĩrĩria mĩtugo ya Samidoh na Karen Nyamu. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩu agwĩtwo ndagĩtarĩ Diana Kamandi arauga since Eddie Ndiritu kũrekereria ndũmĩrĩri yake, akoretwo akĩgeria kũmũnyitithia kũhĩtũkĩra thimũ, but till today ndarĩ ahota kũmũnyita. Arauga gĩtũmi gĩake kũgeria kwaranĩria na Eddie Ndiritu is because she got to a point ya kũrekereria maũritũ ma kĩhiko gĩake on social media, akiuga nĩ amũkuĩte tha mũno. Oroho ndagĩtarĩ Diana nĩ akorwo agĩikia ihoya kũrĩ those close to Eddie kũmũrora kana she still okay, ndakanagĩkorwo akĩgwĩte moko-inĩ ma depression. Atongoria gĩkundi gĩa atumia arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao, akiuga atĩ Eddie Ndiritu nĩ ũmwe wao, kuona nĩ arakorirwo akĩiga thĩ kĩhiko gĩake kĩa mĩaka 15, kuona akoretwo kĩhiko-inĩ na mũini wa mũgithi ũgwĩtwo Samidoh. Na agĩtheria maũndũ nĩ auga atĩ ndarĩ na ũru na Samidoh na mũhiki wake Karen Nyamu, but she's very concerned na Eddie Ndiritu. Na ndũmĩrĩri ya atumia aya yũkĩte thutha wa Samidoh na Karen Nyamu gũkorwo makĩnyitana hamwe na bamĩrĩ ya Karen na arata ao gũkũngũĩra birthday ya mwana wao mũciĩ gwa Karen Nyamu, kũrĩa Eddie arakorirwo agĩikio nja wa celebration icio cia birthday tondũ ndararĩ ũmwe wa arĩa maragĩkũngũyagĩra. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo twarekereria video ĩgagũkinyĩra. Tũcemanie na wa next one.